Hapa ndio panashukuriwa. Hapa ndio umemulikwa na jicho la kamera. Nitakuamkia kwa dakika chache kwa muda mfupi tu uweze kuwanenea wagwana hawa. Aya. Meyo sio wa mafuku au mwake muona igano guo. How are you? Niko salama sana. Karibu sana. Asante. Wabere ndi mukenu. Tondu ni ndiro mugithie ri. Ni wonekete torona libu teta guthira. Maundu macio wanjia ri. Niragithirire. Ni mukenu kinyanyo. Uri gucoka. Riu ngakigwa ngoro yakwa ikiri. Wega ni ati ndacoka ndi munogoku. Hau naho. Ndio. Ine. Niturathire Ruru Primary. Saturday ni mwathire kuria Ruru Primary. Yes. Kuria ku ni Mathioya. Kuria ni wadia Kiru. Kiru Mathioya. Na tugikora ciana na arutani na aciari aria marugamagirira aciari thukuru metagwo PA. The etagwo the PTA kana PA. Ni PTA. Kiama gia aciari na arutani. Makora matwetereire na nginya bodi na nitwacarirwo kidogo tondu twari na ka mushki kidogo asubuhi. Ka migendere na mubanga na ngari. It happens. Wacoka rucini ukahura thimu ukaigua ĩ mteja ukahurira murata wake ukaigua ĩ mteja. It happens. Koguo nitwambie tugikaikara no nitwakinyire around 10. Kindu kia mbere bara yakwa bata rugongo ni njega. Twakinya mioro ri mwisho wa rami tukiingira na andu au hathire thire wega ini undu uria bara mau yagarurirwo kuma mioro die ndaerewa matuhinyiriirie. But that's a story for another day. Tugikora ni kurite kuura ndui riu mai ni magia turite mitaro magathukia bara riu ndaiguire biuga atiriri na makungiura twina guku rugongo ni tugukaigua ngai agikinyitirira mbura gwatindire riua tugithie tukio history ya Ruru tugitarĩria mwa maumagaririe ni tukimaumagaria riu ndari mioro primary uria mathukuru yambiririe mwena uria wa Thenita igicoka maki ya neneha ati na ha kianda hari na munanda munanda uretagwo Josho ati Josho na ng'ombe so ikirutwo murimo uria ikirehwo riu murimo uyu iri magicoka ati matiari na mugunda munene so after some time makiongererwo kia riu giki makite one story building so riu thukuru ikiararama twagithii tugitwarira ciana mafuku ni ciana ciari ngenu muno arutani magitukenera matongoretio ni head teacher wao mundu gitwo Bwana Gashogo and the whole team yake yothe ya mari andu ega muno twakorire turugiirwo nduma buri ici ndu no nginya ngwire handa na matumbi tukiabana twathagani no ega muno tugithii tukiumagario nginya ni board member gwitwo Kagoda aumire mucii gwake Thinashara Kagoda wa fuko wa bengi ya Sidian. Yes. Akinyete mbere itu riu na hanaga tari umwe wa mucii agituthagana no nyambira githie nginya mucii na gitunyitirira muno. He was a voice of reason among our team tondu riu niwe ukiri mukuru na niwe ukiri wa itura. Yes. Koguo na ni agutuhe nginya history makiria ni agutwira ati onanga kwari na nathari ingi na hau rugongo ni kwari nathari ya Ruru. Yes. Riu atiraga we hau niho athomire 83 Toaira tiwaira ari kaundu raturaga ndathire driving in day school athie driving boarding andu akoro no matwendagiria kuwa muno tugigithie tumagitwamukire na njira njega muno ngai agituhe riera riega muno tukihe ciana mafuku tukimahe snacks tukimathomithia tukimoria ciuria na tukiona ni moe kindu gigwitwo current affairs either mena TV kana mathikagiriria radio kana kwina conversation that goes around meciini waja handu hoteti ni mamenya Babu Owino ni mamenya Oscar Sudi no wa Kapseret ni mamenya president ukaigwa ni maramenya maundu ma history and the current affairs ugucia na cia Ruru ti atukirire acha ti atukirire uguo access kidogo social media kanona magakorwo the teachers the parents and the teachers are having those discussions ukaigwa ni andu maramenya bururi urathi uhana atia riu thina wari ho ni ati twakinya kuu ri we had to socialize kuu thimu network gutire network kuu ni ga challenge kidogo kubona ndu
ndungira andu acha nikuonyeshe kitu ni ukomutumira tira hivi kindu kingi twanotire ni barabara ya kuma mioro guthie rururi it is bad kwa jeru tondu ni twakorire kurite ri ni kuroneka ona gutiriga guitwa mahiga iyo ni anga ni yagire mwene na to mahiga na turia tuitagwo ni kiru factory ti thirikari ni thikia macani gia kiru tondu kio kigura macani ku yes na tukicoka tukinotice fara matihuthagira gabara ga kuma hembe kwa bata it's like they use the other one ina haria kianda akabatirira ka maguru riu gakuhi gakugera kuria gwa Pastor Crazy haria kianda ugoka batu ugacoka riu ukaumira ruru na kianda so tukiona gabara gaka riu gaka the official one gatihuthikaga ni guthuka ikwenda ne fara guthuka gatare na riri na ngamaga kiona ni maguita mahiga maingi muno maga choose the other one the other thing we noted ni ati arutani maikaraga mioro because you know gutire nyumba cia gukomborithia hau hothe ruru gutire rentals so you can imagine magikorwo ringi mundu ndaikaire wega ri na nora ni rugongori you have to walk 3.5 kilometers every morning na hwaini and the barabara sio mzuri riu na nigo kagondauga gatire they will try to maybe build some story buildings how arutani magikare hakuhe na thukuru niguo no gikinya thukuru ri ndugakoragwo wi mundu uri ndi munogu ona murutani ni akugea na motivation ya ku extend mathaa na ciana kirathi tunoru ukionaga mbura no na wi mutito wona mbura no ritembea ha ni uguthie kana ni tumatira kirasi waki ugo ni uguthie ni undu wa riera na ru na warora ka shedi ni ri ndona hena nduthi ithatu na of course kwina arutani atumia no nacio no magitembeire magoto no hinya iko ni athi na nduthi so that is something maybe the area ndo gwitu ruru tungirora uria arutani mangikuhiriria thukuru matige kunoga muno actually we realize the challenge ndire na ciana muno challenge na arutani tondu ciana ciumete ri wathungururu haha kianda kuguo matithia ciana ciumete hau around thukuru yes ri arutani niyo marauma kuraihu murutani wa kuraihu riu no kuona ruo tondu ru ndagukiona gwa kuikara hakuhe na thukuru yes riu kwaje ta deputy atwiraga anjirie no ana guku Githumu riu na no twarwo kuria ri no na ndangeiga kwa neighbor he has to stay mioro uguru kuma mioro guka hau ni makondo either andu agwitu tu changamke kana thirikari kiroreka undu kangima na joki da notice at riri chithukuru ciothe ire iharo cia guthakira especially dona riu thukuru taruru especially mathukuru maya maketwo thutha uyu ri ni undu wokunderu wa space ri matihana riu mathukuru matene ta mioro na kiamuturi na Njumbi na where have you macio ni mari na migunda minene muno mathukuru maya maketwo thutha ni mari challenge muno ya space ni ukora kaharo ni kani acio na kanona gutire na ni handu na hata haroneka ni harangagwo muno kugu na hangi handwo nyeki hatingimera ithuki hari ndreciria someone can correct me but I want to believe to na more than 2 acres ya kiharo ni tondu naguo ni thukuru wa tene uguo aigirwo mugunda munene riu ino ici cia thutha ri no ukora mugunda ucio ni donation ila kuma kuri mundu kana kanitha na igwe ningi utano ucio ningi ni ukurema kwarara mamuno so I think maybe they can tondu ciana icio ri ona igo stretch ku gutire na space ya expansion if you don't stretch at home most thukuru moshi ni ngumu sana upate space kubwa kama hiyo so ciana icio they have no mathiete mathako no mathire maga stretch mioro wega ku ni kumathia nginya mathako I think mazono yes so I realize kule maundu ithu twathomire namo but we do not realize that it is actually a privilege no ngikora mundu gwitwo MCA Gunori ni amakire irathi guku iguru nyamu iria ciko cinyoroku cietagwo atia cihenagia ceiling yeho eno ya umana uko China mena ceiling na magakirwo floor ni terazo so they mokite nation ni irathi cia ECD under the county government na ngono na mubunge no na kigeria kumakira kuri NGCDF so makoneka ni matwiraga thirikari ngithiukite mateithitio guo ri they will be at a better place ona mubunge ndigwe ni amejeire septic tank kirodo ni mena kingine cioro mena kwe block ithatu cia cioro sanitation is very good koguo ti andu maikarite uru andora matumire riu tuthie kuna tukinye wega ri nyambiriri na JKA
JKA nĩ mangũrĩire snacks o kĩambĩrĩria njoke tũthiĩ kũrĩ arata akwa ahũmũka na andũ aingĩ a Kameme nĩ maranyitire nĩ ndambĩte gwĩtigĩra kũhoya tondũ ndiamenya whether it is going to be success rĩu ndĩre mũndũ anja kwa nini hujaniambia ngamũra ti na ũru no harĩ rĩu nĩ mũndũ ambaga gũthiĩ harĩa arata ake arĩa ũramenya matingĩgũkunya but realize andũ a Kameme nĩ maranyitĩrĩire na njĩra ĩmwe nene mũno na ngamacokeria ngatho rĩu njoke thiĩ kwĩ mũndũ gwĩtwo Moses Kuria. It was my first time go text Moses Kuria mũthenya wa Tuesday ngĩamba ngĩmwoni nĩ niĩ ndekĩte story ĩrĩa ũrĩa mwekire kura 90 yarĩ 97 rĩu ngĩambia hau nĩguo amenye so akĩnjĩra ndangĩthũra gũtũteithia so akĩndũma KLB mũthenya wa Friday KLB magĩtũhe box that one cia mabuku through Moses Kuria na mũirĩtu gwĩtwo Diana she's under the PR department ya KLB magĩcoka ngĩgũra mabuku ndĩmwĩre mabuku ma 5,000 maigana ibuku rĩrĩ the size of 5,000 that cost 5,000 ni mafuku manini ndĩrona aciari matirĩ handũ hega so wazazi mũbangariwe at least mũtirĩ handũ hega so Moses Kuria alafu mũthenya Friday agĩtuongerera 50 na cio ngĩthiĩ ngĩgũra mafuku hwainĩ ũcio wa Friday rĩ mwene Clean Shelf Mr. Kihara akĩhũra thimũ akiuga nĩ akũgũrĩra ciana snacks iria ciothe tũkwenda so tũbeca tũramũhete mbeca mohete cia snacks ngĩtukanĩra na cia Kuria ngĩtũma na mabuku ma textbooks so na mbeca cia maguta rĩ harĩ mũndũ wahete cia maguta na cio ngĩoya ngĩongerera he story books tondũ rĩu nĩ twaheirwo nginya mbeca cia maguta rĩu nĩ tũraikarĩte wega njokerie ngatho mũndũ gwĩtwo Jimmy Wala Cascada mũthoni wa Kĩrumba nĩwe watũconnectire na Mr. Kihara na manager wake gwĩtwo Job mũthenya wa Saturday rĩ akinyĩte thaa 10 Clean Shelf arĩa wendani nĩ Clean Shelf harĩa ũguo wahĩtũka geta underpass inogeraga ũgũcokana thutha tũrathiĩ na tũracokana nĩ sukari kahawa sukari ucoke uingĩrĩre handũ rĩu ikũrũke harĩa kĩanda niho Clean Shelf ĩrĩ ndakorire manager ũcio kũu thaa 10 mũtonero ndakinyire hau rĩ ndakorirwo rĩndĩ nĩ atũcopeire niĩ ndirĩ ndakuwa kati ĩihũrĩte ũguo ndabetinde bau ngĩthiĩ ngari-inĩ ya Wima Media rĩ aigua nĩ tũgĩtũtwĩkire andũ a bata so ngamacokeria ngatho njokerie mũndũ gwĩtwo Wima Media ngatho yes gari ya Wima Media tũthiana ũtarĩ itũ na we don't take that for granted goni gari atwĩraga thiĩ nayo tutihũragĩrwo thimũ yakinya thaa 10 kaĩ mũtacokete rĩu ngamucokeria ngatho cia mwanya mũno anĩ twendagia guo nĩ branded rĩu mũkĩtũka guo ciana nĩ irona nĩ hana kaũndũ ikauga Wima so ngacokia ngatho mũno na nũngĩ na mũndũ gwĩtwo Kagũnda wa Buku rĩ nĩ acokire agĩtũ connect na chairman na atwĩrire nĩ hĩndĩ maraingĩra board ya thukuru wa Rũrũ they are not yet the board officially so they are still new to the board so aratwĩra we ndaroĩ and he told us that erirwe mũcerere mũno and he had a meeting so agĩtwĩra nĩkĩo tahotire gũka chairman wa board Mũnyori wa Buku nĩ atwĩtire tauma rĩu kũrĩa mwarĩkia rĩu kũrĩa Rũrũ mwacoka agĩtwĩta na bypass nĩ agĩtũbangire tondũ niĩ nĩ ndainũkire tene tondũ niĩ rwangu kĩnyuo maĩ rĩu skudi yakwa nĩ ndamĩtigire ku nĩ yaigirwo wega nĩ yaumire andũ maumire hau thaa 10 nĩ mũndũ mwega na aratwĩrire nĩ akũgũrĩra thukuru ũcio printer na ndĩramwerwo na kompiuta matirĩ rĩu nĩ ũmenya ũrĩa ciana icio igũikara ũkĩmethere printer no methere kompiuta tondũ kompiuta ĩyo nĩ ĩrĩa ĩ kĩmũgongo nĩ yatene mũno so ngĩcoka nake Kagũnda wa Buku arauga nĩ akomekĩrĩra wifi matingĩaga tũbeca twa kũrĩhaga mweri rĩu nona nĩ makũhota kũdownloadaga indo magaprint igeranio kũu na tondũ ciana icio ti nyingĩ nĩ 115 irĩ you see too busy ona kũgũra maratathi ona ithuĩ no tũkĩrutage so it was success but njokerie andũ a Rũrũ ngatho twathiĩ rĩ nĩ matũiyũkirie na magĩtuĩka challenge nĩ ũndũ ũcio na ngĩona mawĩiyũkia ona gũtirĩ kũndũ kũngĩ tũrĩ twathiĩ
andu akou magatwira ni mwatugegia magacoka gutwita keheri-ini gutwira we are also going to try tutikahorie mwaki ucio so njokeria andu aruru ngatho no na andu aria me kundu gutiganite people can try bie gucoka na kwao to twarie raithia andu aruru andu mena indo mendekire gucoka na mucii thukuru ucio wikare wega ni andu arathime matongoretio ni mbari ya munyori tuke kwanyu tuke kundu gutiganite ni andu mena indo koguo andu tungicokanirira ri thukuru ucio ni ukugia na riri weho na ciana ithome wega. Yes, no kindu kingi mwalimu aratwirire ri ciana icio tondu ri maundu mothe ni macokire rugongo na no wega gukigia thitima gukigia matuka so ciana icio ciuma thukuru icokaga githaka agathia agakuretereirio gire mburi githaka maundu matiganite so they don't get to see a lot of things. Riu ni ndeciria atiriri ona tukimaguragira mabuku ri anga ni guthondeka kamubango makagiaga na ihinda ria nona movies iria twarihaga cirigithana matikuriha I will look for a projector tukamethagira muthenya umwe hari mweri makona ke even if it will be something a civic education through movies and what maundu matu entertaining tobie gucerera ciana icio ni mane turenda ithome but what else can we do ciana icio ikuo ku tondu hari na tikumacambia hari mana woririo wakirie kagatia tondu twari na wakirio gwitwo Jesse akiuga wakiri arugaga chips riu nuona riu ukona the kids need to magena exposure ya maundu matiganite tondu angikorwo mwana ucio grade 4 ni kuga angikorwo ta gucera ri mwana ucio nagikinya grade ino marero macagure careers ri those kids are limited they do you might have a bright child but they don't know what choice they have so I feel like ciana ni gufatara undu ungi bali na guthoma ri what else can these kids do no korwo hari mwana ndangihota guthoma nyite no ona ndakariganirwo so I feel like we need to educate them differently kuma mafuku mathome mafuku what else can we do na nigugeria gugiethara taigana no uguo twene what we can do but basically the event was a no nitwagerire muci gwitu nyina mutungwa rio kwega na kimugeithia na kiuria kamuriku ngimwira ri gwikuona ngari ri awi ri nikuga JKE guku kiama giku na mami akiona lewi aturaga igwaga no ndari amuona na agikiona skudi yakwa yothe mami agiturugira muno tukiria ni mwakirire na tondu kagonda nake hari undu ngiekite nake no muthuri adecia ni kiathiite tene niguo aharirie maundu so ni twarire mami agiturugira muno ndeciria arokete tene muno na mutumia murata wake ndiarikana ritwa riake na brother yakwa ari mucii niguo tigire andu acio othe ni maria na mahuna wega so twaririe na tugikua twirore ni twaheirwo ngario aru twagaya nari ndinona ciangu murera ukiona turire cigethia no ndina cio mucii ciakwa no ndirona ta ingikinya rere migumo na tuirio ruri ndathie mucii twakio ari othe maugire ni makwenda gukuirio ni twoheirwo warire na mwikua ni twakuire na ciirio cio no hinya ningi bado ndimwehe chapu tuigandire oguo it was a beautiful day twitika kuigana very good one na ni magithie ni mundu gwitwo Kamodi ngari itu imwe yage puncture ni watu fixire na kegura rugongo ti kwega mundu ni akwenda thika evagite tondu we stayed 1 hour jogi kona mundu go fix ngari we ku ngige banjari yoku inawa na yakosetwo no uthuguthuka gwa bara tondu aturaga hari handu maikarire muno magikoima makiuma kwao so ngwiciria maiga mahiga ngari ikihihinywo so riu ikigia puncture no twakionire mundu gwitwo Kamodi na agitucoti na andu rugongo ni andu wega agitumondera ngari tukiona bara wega na ni magithio ni mutumia wa contractor munyori fuko njari kana ritwa riake no ni ugire ndimugithio wona ndacoka twageitheka yes na thukuru yothe ya ruru arutani acio othe makiuga twakinya ngithie gatheia na ngeithie mundu gwitwo Ngoni wa Thoi twageitheka yes very good asante kazi nzuri that is the true Kenyan spirit of the mountain engio muno ni gutu represent asante na gwiciria thukuru wa ruru amang'este mathukuru mangi maingi ugi pinpoint thukuru wa ruru primary yes asante on their behalf
then they deserved it tondu riu na ndaciage tungiathire kiharire ngionanga twi mbere muno riu roro they deserve na mangihota maikaikara no marorerwo andu makioneka no manyitane monerwo kiharo mwena uyu ungi mandanduke ciana iye na wario wa nginya mithako kaundu kego nani ni ngwibarabaria ke rwongo rwa kuria gwa ituri ndoria baba Karanjari ndafi opinion leaders ri tumenye where the need is ni arikantu ria uthiku na Dr. Kamau I remember atuika thukuru waiyego wiring ndware na wiring so I know what this means to the local community and it is a very good and brazen step Muthoni keep at it asante na ndari ru tumangeithi tutongoretie ni mundu gwitwo Union Mbabazi niwe founder wa Between the Book Covers unarata twacia giothe yes asante between the book covers yes asante tha kenda na ndagika 50 kameme kayuka mwingi gutukire yeah